Ngai TV. Eno ni Murata wa Ngai TV. Titherũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Kana mĩrango nĩ mĩhinge ũrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kana njĩra nĩ hinge ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Kana nĩ tũthinĩkanĩtio ũkoretwo wĩ Ngai. Woimĩrĩire arutwo Jerusalemu nyũmba igũrũ magĩthaithana makĩhoya na mĩrango yarĩ mĩhinge matiamenyire kũrĩa wagerera. Thũ itiĩmenya kũrĩa ũkũgerera, thũ itiĩtaũkwo kũrĩa ũkũingĩrĩra. Nĩkĩo twaiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twaiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twaiga wĩ mũtheru. Ona mĩrango yahingwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai, ona marima menjwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama.
ona andũ aya mĩrango yao yahingwo no ũkũmacerera njĩra ciao ciahingwo gũtiramakania gũtiamenyekete nũ wahinga mũrango wa Jerusalemu rĩrĩa arutwo matũnganire no makuonire kuo thĩinĩ tondũ we wĩtagwo Ngai megũkuona thĩinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega. Mĩrango yahingwo Jerusalemu waingĩrire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũkĩmera onai hĩ ciakwa onai mbaru ciakwa onai kũrĩa guothe mĩcumarĩ ĩrahũragĩrwo no nĩ ngũtĩĩa ũthamaki wa Ngai tondũ rĩu nĩ ndiganĩte na ũthamaki wa thĩ ĩno. Jesu kĩgongona gĩtheru we ũingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũiga wĩ Ngai tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia tũiga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ ũhinga itĩ cia thamaki thĩ nĩ irĩ ũhinga itĩ cia nene nĩ irĩ ũhinga no gĩaku gĩtirĩ ũhinga gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Hĩndĩ ya Roho Mũtheru yakinya mũthenya wa Bendegothito ndwathurire ndwathuranĩrie waiyũrire arutwo arĩa othe makũrũmĩrĩire na arĩa makumĩte thutha na arĩa makwendete na arĩa marũagĩrĩra rĩtwa rĩaku. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Roho wa Ngai korwo ũrĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩonanie rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũrotĩo Ngai ũroneneha mũno Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai witũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia we nĩwe Ngai ũrĩa warahũranaga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga thayũ nĩ waku twetia thayũ twetia thayũ twetia thayũ twetia thayũ twoiga thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ meciria-inĩ thayũ mĩĩrĩ-inĩ itũ thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai ũtheru waku ndũngĩringithanio na ũtheru wa andũ a mũhuro wa riũa no twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Jehova. Rwĩmbo rũrũ ruotheru twarũnyitithania na rũgoco rwa matu-inĩ harĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria i muoyo na araika arĩa anene arĩa maragũturĩria maru makiugaga wĩ mũtheru. Twagũturĩria maru maitũ tũkiugaga wĩ mũtheru
Twaiga we mutheru Ngai, twaiga we mutheru Ngai, twaiga we mutheru Mũrĩithi mwega, we mutheru mwene thayo, we mutheru mwene hinya, we mutheru mwene ũhotani, we mutheru Ngai mwene ũhoti. Twanĩrĩra twaiga we mutheru, twanĩrĩra twaiga we mutheru, wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, twaiga we mutheru, twanĩrĩra twaiga we mutheru. Rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa rũgoco rũrĩa ũrainĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria imuoyo na araika Ngai arĩa marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga we mutheru. Ona niĩ ndoiga we mutheru, ndoiga we mutheru, ndoiga we mutheru. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twaiga we mutheru Ngai, na tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũhoya, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai cia thamaki, tũtihoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twaiga we mutheru Ngai. Anĩrĩra na kanua gaku uge Ngai ũyũ nĩ mutheru na ndarĩ hĩndĩ acenjagio na kana akagarũrũka. Musaneri andũ metherie makuĩrĩrie kĩgongona magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro. Mutheru mutheru ũcio wa magegania wagũthaitha ũtũtheragie ni mutheru mutheru wa magegania nĩ mutheru nyerire Musa nĩ mutheru. Ti-itherũ wĩ mutheru Ngai, ti-itherũ wĩ mutheru Mwathani. Mũndũ wothe wĩna ibataro rĩa mũthemba wothe nĩoke haha mbere. Ibataro rĩrĩa wĩnarĩo ũrĩrehe haha mbere, kana nĩ rĩa mũrimũ kana nĩ rĩa wĩra, mabataro mothe marĩa wĩnamo ũke ũrũgame haha mbere. Thank you Lord. Mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio,
kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte bararia moko maku na igũrũ ĩno ngĩthĩ na igũrũ ingĩkaĩra ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa baba ũkĩmaigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ ambararia moko maku na igũrũ hinya wa gũtorania nĩ waku we mũrĩithi mwega hinya wa ũhotani nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha maruo ma andũ aya nĩ ũmoĩ ona nĩ ũmonete Ngai gũthĩnĩka kwa andũ aya nĩ ũkũĩ ona nĩ ũkuonete Ngai ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ tondũ ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ no ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani no ririkane wĩra ũrĩa ũhete ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ maruo mao nĩ ũmoĩ mathĩna mao nĩ ũmoĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo nĩ ũmĩũĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono ndatuanga macegera mothe ma Saitani mĩhĩndo yothe ya kuma kusimu nĩ ndamĩtuanga nĩ ndatuanga ndokĩrĩra magongona mothe marĩa marutĩtwo ma mbũri marĩa marutĩtwo ma ng'ombe ndarũgamia igongona rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu ndarũgamia igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ndokĩrĩra wara wothe wa Saitani ndokĩrĩra wara wothe wa Ndamathia ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai magongona mothe marutagwo nĩ athuri magongona marutagwo nĩ atumia magongona marutagwo nĩ anake marutagĩrwo ciana nyinyi mothe nĩ ndamokĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ
operation irathie na mbere rungu rwa iria uhoi-ini wa mehianano ndoka kinyume na magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũhoyagwo na ũkaigua, we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ikuũ iharĩrĩirio nĩ andũ, nĩtwacirega ikuũ iharĩrĩirio kusimu, nĩtwacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia members only, nigetha maangamize wa Kenya. Nimesimama katika hili lengo lako, nimesimama. I stand on gap katika jina la Yesu Kristo. Ndarogama mwanya-inĩ, ndarogamia magongona mothe marĩa mararutwo manyaririe andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We Ngai ũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Nĩtwarogama mwanya-inĩ, mĩrimũ ya gũcuca andũ, maremwo nĩ kũhoya, roho wa kũguoyohia andũ ũrĩa ũrekereirio rĩera-inĩ, nĩtwaugĩrĩria roho ũrĩa wĩ rĩera-inĩ wa kũguoyohia kanitha, nĩtwaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ aku Ngai, maririkane no meke wega. Angĩ mĩrimũ nĩ ya gũikĩrio, angĩ mĩrimũ nĩ ya gũtũmwo nĩgetha manyarirĩke. Twamĩcokia kũrĩa yumĩte, nĩtwamĩcokia kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, na we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩtuokĩrĩra ikuũ iria ithagathagĩtwo, nĩtuokĩrĩra ikuũ, ndarogamia ikuũ iria ithagathagĩtwo kũrĩ ciana cia thĩni, kũrĩ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Ikuũ ici nĩndacihũndũra kũrĩ ciana cia thamaki, kũrĩ arĩa marĩ igweta, nĩndacihũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, ndoiga we wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Thank you. Twoiga wĩ Ngai. Thank you, Lord. Wega Mwathani, Jehova, nĩ wega tũmũtũra muoyo, ririkana rũciaro rwitũ Ngai, ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, no gĩkũmũrĩkwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, no wĩ Ngai. Ndiecenjia na ndiegarũrũka. Danieli arũgamire mwanya-inĩ, ũkĩririkana Babuloni, andũ aku makĩohorwo, ũkombo ũrĩa kanitha wohetwo. Ithuĩ tũtikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho ũrĩa ũrekereirio wa kũguoyohia andũ aku, ithuĩ tũtikũguoyohio, tũtigwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Mabataro maitũ nĩ ũmoĩ, maruo maitũ nĩ ũmoĩ, no nĩtwarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Ikuũ cia moko ma andũ nĩtwarega, magongona marutĩirwo
mabururi manaja makerekerio bururi uyu nĩndamarega nĩndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ngai wakwa mwathani wakwa, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩtwacugĩrĩria, nĩtwacikũra, nĩtwacing'aũrania gũtiramakania nĩ andũ arebu erĩkũ me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, ona kana nĩ athamaki kana arĩa marĩ igweta. Nĩtwainamania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩtwainamania, nĩtwaũharagania, nĩtwaũkĩrĩra, nĩtwaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ, ndamahitha moko-inĩ maku, ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndameteria ũgĩ na ũmenyo na mahote gũtua matua mega na marũmu kũrũgama na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndakũgoca mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Nĩtũreganĩte na mĩhianano yothe, thakame ĩrĩa ĩtĩtio ya Kenya nĩtwarega nayo, nĩtwarega nayo. Thakame ĩtĩtio nĩ tondũ wa andũ gũtũũra itĩ-inĩ, nĩtwarega nayo, twarega na thakame gũitĩkanga bũrũri-inĩ witũ, nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nyũmba-inĩ cia Freemasons tuokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia members only ndokerera ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia Illuminati ndoigĩrĩria ũthamaki wa nduma. Arĩa marutaga magongona mao, marutagĩra mĩtitũ, marutagĩra tũburi-inĩ, nĩtwamakararia, nĩtwamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova, wĩ mũtheru Ngai. Twetĩkanĩria na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi atĩ ũhoi wa mĩhianano ndũkũruta wĩra Kenya. Nĩtwarega magongona mothe marutĩtwo merekeirio kũrĩ makanitha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, merekeirio kũrĩ andũ aku, merekeirio kũrĩ athĩni aku. Nĩtuokĩrĩra magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barabara citũ mwathani nĩndarega nacio, barabara ciothe
Twasitheria na thakame theru ya gaturume kuria turagerera, kuria andu aku maragerera. Jehova muthamaki wa thamaki, toria turaga muoyo. Andu anyinyi ni mathirire, andu akuru ni mathirire, mbeu njithe no guthira irathira, no ni twarugama mwanya-ini ni tondu wa magongona maria marutitwo magetia thakame. Ni twaregana thakame ya andu a bururi wa Kenya. Ni ndarega, ni ndarega, ni ndarega. Thank you, Lord. Gutire ngai ungi tawe, gutire uhoti ungi ta waku. Riri ni ibataro turugamitie kigongona-ini, tugikuonia uria matura mathikanitwo, tugikuonia uria ikuo ciongererekeire, no ni tuherete mawihia na mawaganu maitu. Tuiguirire tha ni tondu wi ngai, tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti, tuiguirire tha ngai kigongona kiama. Rugama na mawira ma andu aya, ndathimira andu aya rio, ndathimira andu aya ngai araramia mawira mao, aria matare na mawira mahe. O aya mwathani no gugutungata nao, aya twambiriirie nao, aya manyitagirira wira waku Jehova, mararamirie mihaka thiini wa ritwa ria Jesu. Harurukia fedha na thahabu nigetha igutithie na ikugocithie. Twiga wi ngai utacenjagia, wi ngai utagarurukaga, wi ngai uikarire giti gia thingu no theru. Ndohora andu aria mehaha mohetwo, aria mohetwo ni mohorwo, aria matare na mawira magie mawira, aria biashara ciao ihotomete ni ndaciohora. Ni ndohora mesie yanyu, ni ndohora mesie yanyu, ni ndohora mesie yanyu, ndohora mesie yanyu, ndohora mawira manyu, ndohora biashara cianyu, ndohora ciana cianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarekereria hinya na uthamaki wa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mutheru, ndaregana na hinya wothe wa ndamathia thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Wi ngai utacenjagia, wi ngai utagarurukaga, ti theru wi ngai, wi ngai. Thank you, Lord. Wi ngai, we niwe tugutungata, we niwe tukwambararia, we niwe tukunenehia, we niwe tukugoca, we niwe ngai kigongona kiama. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mundu wirireirie wira ni amukire thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wirireirie kuohorwo ni ohorwo, mundu wirireirie kuhonio ni ahonio thiini wa ritwa ria Jesu. Na kugie na uira thiini waku, tutorie ndamathia ni undu wa uira wa kanua gaku, tugutorie ndamathia ni undu wa uira wa tunua twitu thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Ti theru we wi ngai, nitwagutia muno mwathani witu, nitwagutia muno ngai mwene hinya, nitwagutia muno ngai mwene ohoti. Ni thengio ni gutuigua na gututhikiriria, ni thengio ni gututumira araika aku Jehova muthamaki wa thamaki. Ithuĩ tutuĩte matua mega na marumu, tutikoinamirira ngai cia Baali, tutikoinamirira Kalidei, tutikoinamirira Humenayo, tutikoinamirira Filisti. Ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Twiga wi mutheru maundu-ini mothe, twiga wi mutheru maundu-ini mothe, twiga wi mutheru mwene ohoti. Ni thengio ni gutuhonia, ni thengio ni gutuohora, ni thengio ni guturathima na mawira twanirira twiga. Ni thengio, ni thengio ni gutuhonia, ni thengio ni kuhonia ciana citu, ni thengio ni kuhonia ciari aitu. Twiga ni thengio, twakugoca twiga ni thengio, twambararia moko maitu na iguru twiga ni thengio, twiga ni thengio Ngai ni tondu wa uhotani waku. Twiga ni thengio muriithi mwega, twiga ni thengio mwene thayo. Tutongorie Ngai
tumurekera mwathani tureithie riwe Ngai tondu niwe twerireirie thiini wa ritwa ria Jesu. We Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga, mabataro maitu ni twakunengera. Ni thengio ni gutuma muraika oke oe mabataro maitu magikinya gite-ini gia uthamaki. Tuiguirire tha no turirikane, tuiguirire tha no turirikane thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai we Ngai, we Ngai, we Ngai. Anirira na hinya muge Ngai uyu ni Ngai na ndacenjagia kana akagaruruka. Ngai uyu ni Ngai, Ngai uyu ni Ngai, na tutikoinamirira mihianano, tutikwihoka andu mena mwiri na thakame, tukwihoka kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia na kiria gitagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu. Nie ningwenda Ngai umenyage, nigenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo niwe waheire, niwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thakamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega
yaku ni mabaraya, kuri utheri na kuri nduma. Eno ni Murata wa Ngai TV. Kemenyai kuitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cikĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie.
Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani aroneneha mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo na gũthurwo na kwamũrwo na kwĩhokerwo mĩoyo, ngoro cia andũ na meciria ma andũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ndacererwo hanini na ndirĩ kũndũ nyuma no kanua gũkũ wabici, na Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Rĩngĩ no rĩngĩ mũndũ nĩagĩceragĩrwo akĩaria na andũ ake a wĩra, na ũgagĩkora maũndũ mothe no maraikara wega. Na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na niĩ ũmũthĩ ngwendaga tũthiĩ na kĩrĩa kĩa mũrata wa Ngai, ona yakwa ĩrĩ oni, nĩgetha tũhote kũ-build kana gwaka YouTube ĩno ya mũrata wa Ngai, tondũ ĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda ĩmũrehere. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Twĩ haha mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũkĩrirĩria gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12. Etĩkĩria tũthome ibuku rĩrĩ no tũhe ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, ona Roho wa Ngai atũtare na atũrute maũndũ marĩa marĩ ho. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. Ũroambarara mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ũroambarara mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ririkana no ririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwambararia mũno. Ambanĩrĩria na ithuĩ Ezekieli chapter 12, no twarane na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Tũrute no tũthomithie rĩwe, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twatĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njatha-inĩ, umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni, ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45, na woe tuk-tuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Amũrathime mũno mũno ari na rĩithe witũ
niĩ nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũruti wa wĩra wa Ngai, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tondũ wa wathĩki wanyu. Tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na tũrĩ oho thĩinĩ YouTube channel ya Mũrata wa Ngai, nĩho tũrĩ arĩa masubscribĩte na arĩa matasubscribĩte masubscribe, tondũ ĩna wĩra mũingĩ mũno ĩgũkorwo ĩkĩrutĩra Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ndakena nĩ ndamuona mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai Rachel Chege, Wanjirũ wa Njahĩ, kũrigĩtwo nĩ gatũ kau, nĩ ndĩ guoya wa tũ insect. Mũndũ ti njamba ya maũndũ mothe. Nĩ ndakuona Ellen Muchene na Ngai amũrathime, na mũndũ ũgwĩtwo wa Lance Wanjikũ. Dennis Maina nĩ ndakuona mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mwĩtĩkagĩre gũshare maũndũ maya nĩgetha andũ makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na twĩtaga kuga na gwĩka, na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai. Tũkeĩta my friend nĩ ndakuona Lydia Wanjikũ Wainaina, na umenitupa wewe kasichana wewe umenitupa. Ngai akũrathime Lydia Wanjikũ, ũcio ararĩ chef wako, Ngai aramũrathima na njĩra yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Margaret nĩ ndamuona, inyuothe mwĩho. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Na Lydia ũke rĩmwe ruge cabaci rĩu ũthiĩ chau kweli, wende chau kweli sasa. Niĩ nĩ nyendaga kwĩikarĩra wega na andũ akwa wĩra. Tũtirutaga wĩra tũrĩ na ũthũ, na tũtitiganaga tũrĩ na ũthũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Twĩ haha thĩinĩ wa Ezekiel 12, na nĩ ibuku ndĩmwĩrire mũĩ mũno, na nĩ ndakuona Margaret Wangari na Margaret. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Harĩ ũndũ ũmwe ũrakenia ngoro yakwa mũno, na nĩ ũndũ mũhũthũ, na no ũiguĩke ta ũtarĩ mwega, na kana hihi ũnyite na njĩra ĩrĩa ũkũnyita nayo, no nyende ũtaũkwo na njĩra ya kĩroho. Ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno ngoro-inĩ yakwa nĩ atĩ mũrĩ agima. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro yakwa, tondũ wa ũndũ ũrĩa twerekeire thĩinĩ waguo, atĩ inyuĩ mũrĩ agima. No igua Mary Njoroge, ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ wĩ mũndũ mũgima. Na mũciĩ ũgimarĩtie ciana, ndũkoragwo na gĩko kĩingĩ, ndũkoragwo na kwarũrwo gwa itambaya kũingĩ. Mũthoni nĩ ũkũndehera gakirathi hau nyue tũmaĩ, nĩ ũkũndehera gakirathi hau nyue tũmaĩ. Ũguo rĩ, ngĩhoya kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 8 ndĩ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, nĩ njiguire ndakenio mũno nĩ Ngai kũnjĩra ciana ici nĩ ng'ima. Na mũndũ mũgima rĩ, eciragia ta mũndũ mũgima. Nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno, na ndera Ngai amũteithie. Na Ngai akĩnjĩra mũrĩ agima, nĩ kuonania he wĩra mũngĩruta
tondu muri andu agima. Kwi ngundi mungiikia na mutihure riera ta Paulo tondu muri agima. Paulo akiaria kiuga ati riria ari mwana mwikire wake wari wa maundu wari ta wa mwana. Ona mwaririe wa mwana no muui, ona muikarire wa mwana no muui. No ngihoya tondu ni nguhoyaga ni tondu wa andu aria twaritie nao uhoro wa first fruit, aria mehokekete na aria matehokekete na aria mehokekaga na aria matehokekaga othe ni aitu. Ngihoya ni tondu wa igongona riu Ngai ahe muthenya uria tugwikira wi wa mwisho nigetha tuhinge igongona riu. Ngai anjira andu aya ni agima, na mundu mugima muikarire wake no wa mundu mugima. Bwana asifiwe sana. Muonere wa maundu waku menyoretwo mundu mugima ni Roho Mutheru. Mwikire waku wa maundu ni wa mundu mugima. Mutaukire waku wa maundu ni wa mundu mugima. Bwana asifiwe sana. Na muikare mukimenyete muri andu agima na tutiradira na ciana. Undu ucio ni utumire njanjamuke ndikumuhitha tondu ni mugambo uria Ngai anjariirie naguo. Andu aya urahoera ni agima, aya ni agima. Ona nyambire kurora ndikigongona-ini kana hihi ndina andu ndinao, ni nyambaga gwetha mugambo ucio, no ni ngoragwo gikurana ni mugambo wa Ngai muriithi. Na ni gwitikia no ndu ucio ni ungiaga muno toni ni nyonaga rimwe ta ndirio na Ngai kigongona-ini ni uria njaragiria mwena uyu ona kigongona-ini ingihunjia no wone ndehugura toringi ni njigua nginya ni ndahutio ciande ngiheo maandiko. Ni kaingi maandiko maria hunjagia namo kigongona-ini ni Ngai uheaga kana maria ndina mwaga confirm. Bwana asifiwe sana. Na maandiko ma kuheo ni Ngai ni makoragwo na urutani muritu muno gukira ma program. Uguo angĩkorwo nĩ wĩtĩtwo mũndũ mũgima, rekei tũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Riũa rĩrĩa rĩ gũkũ Kenya rĩu ĩno itũ nĩ summer kana nĩ winter mwathani. Ithuĩ sama na winter tũciguagĩra na kũu no tũkĩihũragio na ithuĩ tũkoiga riũa no ihiũ. Angĩkorwo Ngai nĩ anjarĩirie na mũgambo igũrũ rĩaku atĩ wĩ mũndũ mũgima, ketuone andũ agima mangĩruta wĩra atĩa. Aya matigũikia ngundi rĩera-inĩ ta mekũhũra rũhuho. Niĩ no hithe ũgima ũcio Ngai arona na thakame theru ya Gatũrũme na hinya wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana.
Ni njũrĩtio nĩ andũ mũno ũhoro wa kwambĩrĩria mahoya. Andũ ndĩmwĩra ni ndiĩkaga ũrĩa andũ mareka, na ndiendaga gũteng'era andũ magĩteng'era. Kĩndũ mambe marĩkie thikũ ciao 21 na mwĩre ni ngaheana ũhoro ũcio kuma mweri 15 no tũrĩ o mahoya-inĩ. Mahoya makwa ti ma mũtugo, mĩkĩre yakwa ya maũndũ ti ya mĩtugo. Ũguo ndũkamake, eterera. Angĩkorwo na mwaka twarũgĩte tene rĩ, ũguo tiga kũmaka. Tũrĩ andũ agima. No igua Mary Njoroge na Mary Wangari, Margaret Wangari, inyuĩ mũrĩ andũ agima. Nĩ mwaigua Ellen Wangui, nĩ waigua wakuma kũrĩa Turkey, Helen ye kũrĩa Spain. Ngai witũ nĩ mwega. Ũndũ ũcio nĩ ũkenirie ngoro yakwa mũno, na ndagĩa na igongona rĩa ngatho rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mũgambo ũcio ndaigua atĩ andũ aya ũrahoera nĩ agima. Hallelujah. Menya wĩ mũndũ mũgima wĩra-inĩ wa Ngai. No nĩ njĩrire Ngai athathaũrĩre kũigua nĩ njiguire ũgima, andũ aya nĩ agima. No reke ngwĩre ndinerwo nĩ agima na njĩra ya marakara, ndinerwo nĩ agima na njĩra ya ũru, nĩ na njĩra ya gĩkeno. He hĩndĩ ĩmwe ndagereire maũndũ-inĩ maritũ mũno. Baba witũ e mũrwaru, my little dad, na by then ndagĩikaraga o gĩcagi, no ndarĩ o ũtungata-inĩ mũritũ mũno. Na ndĩrĩ na maũndũ ndaharagĩrĩria tondũ baba witũ arwarire diabetes na arĩ na internal bleeding, na nĩguo ndaharagĩrĩria ũhiki wa mamu wa Nding'ũri. Ndarĩ na kĩndũ 25 years by then, na ndarĩ nyiki werũ-inĩ. Ona arĩa twĩtanĩtio nao matiacapotaga ũhiki. Nona ũhiki ũrĩa ũmenagĩrĩrio wa mũthĩni nĩguo wahanaga. Niĩ ndĩmwĩraga ũrĩa kũrĩ na maũndũ marĩa ndĩmũheaga real life experience yakwa. Na ngĩtiganĩrio nĩ andũ othe nginya bamĩrĩ. Ũrĩa wanyitagĩrĩra nĩ my father, no ndarĩ na hinya, nake nĩ arwara, na akĩrwara tũgĩthiĩ ũthoni rĩa mbere kũmenya mũciĩ, na ndarĩ na mbeca nyingĩ by then tondũ ndarĩ na 6,000. Ndũgathake na niĩ we, by then 6,000 ciarĩ mbeca nyingĩ. Wathiaga kũruta handũ ũthoni-inĩ nginya athuri mekage cati ũũ. My father akĩrwara, na akĩrwara biũ, na agĩthiĩ ICU ta ũmũthĩ. Kwanja athire ta ũmũthĩ Thursday. Ũthoni ũtigĩtie ciumia 3 ũthiio. Na nĩ arora mũthuri.
nĩ ndathimire mbeũ ya wĩtĩkio ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa. Ngira Ngai ũririkane Waithĩra ndarĩ ho. Mũthuri gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ othe nowe ũranyitĩrĩra na nĩ arwara. Nĩ ndirikanaga nĩ ndathire ngĩoya ngirathi tena ya maĩ kwa my sister atarĩ kuo, nyumĩte gĩcagi rĩarĩ rĩa mbere kũrara Nairobi. Ngĩkĩra juice ngirathi ici 2. Niĩ ngũheaga ũira ũrĩa wĩ wakwa, ũira itangĩcirithĩrio nĩ mũndũ, ũira Ngai oĩ nĩguo ũguo gwaikarire na nĩguo ndekire. Kũheaga ũhoro wa wĩtĩkio, experience yakwa ya wĩtĩkio ĩrĩa ngereire thĩinĩ wayo. Ngĩkĩra juice ngirathi 2 ngĩcigĩrĩra hau, ngira Ngai juice ĩno ĩmwe nĩ yakwa na ĩno ĩngĩ nĩ yaku. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ ĩno ndĩ. Na ndĩrenda ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ twarie tũroranĩte na ndũkanage kũnjarĩria na ndũkanage gũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngĩigua movement ya gĩtĩ, ngĩmenya mwene ũhoti nĩ aikũrũkia ũhoti wake. Ngĩmwĩra hinga maitho tũhoere juice gũkũ ndĩ tũtirĩaga tũtahoete. Na ngĩhoera juice, ngĩmwĩra yaku nĩyo na yakwa nĩyo. Ngĩmwĩra rĩu ndĩrenda twarie. Niĩ ndithakaga na Ngai, ũguo andũ meciragia kana ũrĩa andũ mangĩtua. Ngĩmwĩra ndĩrenda maũndũ merĩ, tondũ nĩ ũnyonetie ihinda rĩa baba witũ nĩ ikinyu rĩa kũhurũka. Ngai nĩ anguũrĩirie. I was very much prepared. Ndikwendaga mũthuri ũyũ akue itamũrũmĩtie keki. Ndikwendaga mũthuri ũyũ akue itamũgũrĩire thuti ya ũhiki, tondũ ũrĩ mũtarũkĩre na by then ndagĩkoretwo ndona wĩra wa watchman, aiguo ndehiũragia naguo. Ndandĩkithĩtie na my cousin ũgwĩtwo Moses Karanja Shotha, na nowe wanyingĩririe process icio ciothe cia cooperative. Na Ngai amũrathime na nĩngũmũrehe show-inĩ ya Ngurunga mũthenya ũmwe. Nĩngwaria na Susan amũhe kanya. Ngĩra Ngai ndĩrenda ũnjĩke bebe ĩmwe, njũkĩrĩria mũthuri ũyũ tũgathiĩ ũthoni nake. Honeria mũthuri ũyũ anyitĩrĩre atigĩre ndarũgama, tondũ angĩkuĩra haha no thinĩkanio nginya nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ngĩigua mũgambo wa njĩra nĩ ndaigua noroke exactly thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 10 ũkorwo wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. No njarirwo thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 10 cia rũcinĩ ngorwo gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Ngai witũ nĩ wa mathaa, na ũcoke ndũkanoime kũu thibitarĩ ĩyo, ũgakorwo ũingĩrĩte wĩkuo thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 10 na wĩke ũrĩa ngagwatha.
ndathire ngĩturia maru gĩtanda-inĩ kĩrĩa maibatha ngĩmũnyita ngira Ngai nĩ ũranjiguire hĩndĩ ndareigua ICU na nĩ thengio nĩ kũnjũkĩrĩria baba witũ thaa 7 reke ngwĩre guokirwo Kenyatta yothe kĩhana ta ihũra andũ magĩũka kuona maibatha toti hĩndĩ ndakĩmenyeka nikio igua ngĩkwĩra niĩ ndinamenyeka na social media ndũrĩ kĩndũ ngĩhota gũthũkia toti yo ĩnjakĩtwo nĩ Ngai gũkĩihũra gũgĩũka kuonwo nginya andũ makĩambĩrĩria kũũria nũ ũcio woka kuonwo gwĩtuĩka nĩ mũthuri wĩ harĩa na mwanake wake nĩ pastor hĩndĩ andũ maihũrĩte kũu thibitarĩ ũcio nĩ ũira ũtũraga ngĩturia gĩtanda-inĩ kĩrĩa maru kĩa ICU ngira Ngai nĩ tũragĩire kĩrĩko atĩ nĩ tũgathiĩ ũthoni na mũthuri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkĩra ihoya rĩkĩgĩa na power thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital. Ũndũ nginya arwaru arĩa matarĩ ohe magũrũ kana moko manyitagĩrĩra ndirica-inĩ ũguo makoiga amen. Wodi yothe wodi 8 nginya nasi kĩremwo nĩ gũtindĩka ngari tũkari twao makĩheana ndawa na kũheana irio mambe mamũkĩrie ihoya rĩu to rĩarekereirio kuma igũrũ. Ihoya rĩa kũrekererio kuma igũrũ. Na wodi andũ nĩ maheirwo rũtha aingĩ mũno gĩthaa-inĩ kĩu gĩa thaa 10 arĩa metĩkirie. Ngĩmĩhoera yothe ngĩthiũrũrũka yothe nyambarĩrĩkie moko na igũrũ nyumĩte he baba witũ. Ngira Ngai ona aya no aciari. Ici no ciana cia andũ. Ona mohore mainũke tondũ wanjohorera baba witũ. Ndekuma ICU hĩndĩ ĩyo tũgĩtigana. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo ndarokire tene mũno ona ndiagiragio kũingĩra nginya gate-inĩ. Ngiroka tene mũno. Thinacara ndarĩ gĩtanda-inĩ. Ngĩkora baba ndarĩ gĩtanda-inĩ. Na ngĩkora gĩkĩrĩo kĩirigĩrĩo ũrĩa mairigagĩra na curtains. Ndakũhe ũhoro wa my real father. Ti baba atĩ baba rĩtwa baba mũnjiari Nding'ũri. Ndakora ndarĩ gĩtanda-inĩ rĩ we gwĩciria atĩa na nĩ wakora gatanda nĩ kairigĩre githĩ ti ũmenye mũthuri nĩ ahurũkire kana nĩ athire. Ndathire ngĩnyitĩrĩra gĩtanda-inĩ ũguo ngira Ngai okorwo ndakinyĩtio mocarĩ ndiretĩkia nĩ ũkũmũcokia to tũrarĩ kĩrĩko. Ngira Ngai ndũngĩnjĩka ũguo na ngĩambia gũclaim juice yakwa ngira Ngai juice yakwa ĩrĩa ndĩragwĩkĩrĩire nĩ ũkũnjokeria. Ngĩambĩrĩria ningĩ ihoya rĩu rĩa maithori na kĩrĩro kĩnene tondũ ndinakora baba gĩtanda-inĩ. Nĩguo nasi ũmokire ndoiga amen ngĩigua he mũndũ ngĩrora ngĩona nĩ nasi akĩngũthagũtha akĩnjũria wĩ mwega ndĩ mwega. Nĩkĩ gĩatũma ũrwo nĩ hinya? Akĩnjĩra ona ndikwenda twarie mũno ũkanguonie harĩa baba wanyu arĩ. Na ũrĩa areka. Ngĩyũmĩrĩria ta mũndũrũme ndikwenda kũmũria thire rĩ na atwarirwo nũ tondũ hakiri cianjĩrire nĩ kweheria eheririo hau aroretio ya mocarĩ. Meciria nĩ moragaga mũndũ arĩ na ithe witũ mũririkane tũrĩ andũ. Mbiri nĩ tungataga Ngai
nĩ andũ. Na ndĩramwĩra Ngai nĩ aragia. Bwana asifiwe sana. Akĩndwara bafu, akĩnjĩra ndũgũkĩingĩra tondũ nĩ baba wanyu ĩ, tondũ nĩ gwĩthamba arethamba, na nĩwe ũrethambia, nĩwe ũrerorerwo nĩ ndagĩtarĩ ici, nĩwe ũrerorerwo nĩ nurse ici, tondũ arutanĩrie mĩbira ĩyo yothe ũtukũ, ya mathugumo, ya cioro, ya irio, nĩ arutanirie, na nĩguo ĩruo, na rũcinĩ oiga onio handũ ha gwĩthambĩra, tondũ nĩaikarĩte kũgĩcia ũhoro ũcio wa gũkĩhura mũndũ, rĩngĩ mũndũ ndagĩtheraga biũ, agĩthiĩ bafu na agĩtwarĩrwo maĩ mahiũ, agĩthamba akĩmakia andũ. Bwana asifiwe sana. Nikicoka gĩtanda-inĩ ngĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhe baba hinya wa gũthiĩ gwĩthamba. Ndagĩka ĩyo agĩũka, ngĩmũria mũrũ wa Mũcai, nĩguo ndamwĩtaga rĩrĩa ndĩ mũkenu, mũrũ wa Mũcai, ũrarĩ kũ ta ciumia 2? Akĩnjĩra ndĩrarĩ o Mbũrũrũ, we nĩ ndacoka, we nĩ tũkwaria, tondũ my father arĩ wa mathekania mũno. Agĩikarĩra gĩtanda, ngĩkĩmũhe gacũrũ, ndarĩ kĩo mũno gĩa kũruga gacũrũ, tũirio na gatothi, akĩnyua gacũrũ thamoci ng'ima. Ngiuga atĩrĩrĩ, hĩ no karia, ngiuga atĩrĩrĩ, njiguaga atĩ mũndũ angĩnyua iria-rĩ, mũrwaru mũno-rĩ, anyuaga rĩa mũico. Cikoma ndarĩ wĩra mũritũ. Saitani nĩ wĩra mũritũ andũ aitũ. Ũirũ ndĩraruta nĩgetha ũgwĩkĩre hinya, we wanakorwo ũrĩtwo nĩ hinya. Onawe wanorwo nĩ hinya ũbangĩte ũndũ mũnene, ũkona kĩũndũ kĩnene nĩ gĩekĩka kwanyu. Na ndahoera juici nĩ ndanyuire. Bwana asifiwe sana. Hakiri ikĩnjĩra kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩthirĩ, mũgambo wa Saitani ũmenye wĩ mwena ũyũ na wa Ngai wĩ mwena ũyũ. Ngwĩraga ũtwaranaga na araika erĩ. Ũngĩkona mũndũ anyua iria mũrwaru, ũhoro wake nĩ wathira. Na rĩu baba ti karia anyuire, anyuire iria thamoci na ngirathi anga cigana, akanyua kũiga njĩkĩrĩra. Rĩa mbere ngĩkĩona nĩ rĩa kerĩ akĩnjĩra njĩkĩrĩra, rĩa gatatũ ngĩrwo nĩ mũgambo, ũmenya rĩu nĩ hĩndĩ athiĩte, mbere ndegũkuĩte, mbere ndegũkuĩte, rĩu nĩ hĩndĩ akuĩte. Ngirathi 3 mũndũ uma ICU ira, naima na njĩra ya kwĩruta mĩbira, atĩ kũruta ũrutirwo wega nĩ ndagĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Kiuga na rekodi na kĩmũhe iria, tondũ rĩu nĩ hakiri cianjĩrire nĩ iria rĩrĩa rĩkũmũraga. No ngĩigua ndarĩrio nĩ mũgambo wa Ngai wakwa, nĩ kũhũta mũhũtu, na nderara gũkũ mũthĩ nĩ ekũheo rũtha. Nĩ rũgendo rwarĩ rũritũ mũno, na rũgendo rwarĩ na thĩna mũingĩ mũno, na mbara yarĩ nditũ mũno. Na hĩndĩ ĩyo baba akoma thibitarĩ ngĩingatwo kanitha, na nĩ ũhiki ndĩrabanga. Ndiarĩ na mũndũ wa kũnyita guoko, na ndakwĩra ndarĩ na 25 years. Ũritithania na 53 years, ũmenye nĩ mĩaka igana mĩthiru. Ũnjĩre experience ya mbara ĩyo igana atĩa, ũnjĩre kana ya rĩu no ĩmakie. Mũndũ ũtũrĩte werũ-inĩ wa mbara. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩhũmũka ndaigua ndegũkua, no iria nyua ta mũndũ wa kawaida. Tũkĩambia kwaria, akĩnjĩra hoera honoke. Nĩ ndahoire my father, nĩ ndamugithirie ihoya rĩa toba, ngĩmũhoera akĩhonoka. Andũ magĩũka
ithaa rĩu ningĩ rĩa thaa 7 makorire mũndũ ũrarĩa thamaki yagũrĩtwo nĩ my brother ũrĩa wĩ thutha wako, matietĩkagia. Makiuga ihoya rĩu rĩa ira rĩtingĩragire kũmũkĩria harĩa ararĩ, na Ngai agĩka ũndũ wa magegania mũno. Nĩtwathire Ũthoni nake no akĩnjĩra na gũkũ ndigacoka rĩngĩ Gĩthirĩ, na haha hatirĩ ũhiki, ũyũ nĩ waku. Ũira wa ma nĩguo maibadha njĩrire. Ai ngiuga na yanga baba nĩ ũiru we, nĩkuona ona nĩ kairĩtu gaka takagĩra mũno baba rĩu wambĩrĩria kũnjĩra hatirĩ handũ ndaimono itageraga. Iyo nĩ ndaimono ya hiũka ta rũheni. Ndonire na kanua sawa sawa, mũtigende gũkĩmenya ũrĩa gwagĩthire tondũ no twagĩkirie ũhiki na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega, no nĩ ndakararirie maibadha. Na twarĩ rebo-inĩ ya kuga atĩrĩrĩ, mũciari ndangĩgũthurĩra mũtumia, ndangĩgũthurĩra mũthuri, ndangĩkũ advice ũhoro-inĩ wa kĩhiko, na nĩma ndangĩkũ advice. No na nĩ ũrĩa ndonire nawe no gũthikĩrĩria hau ũthikĩrĩirie. Ngai arogĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga gwĩkĩra hinya kiugo gĩa atĩ Ngai nĩaragia, na nĩ ũciraga na Ngai, na nĩ ũtwaranaga na Ngai. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania, gũtirĩ mũndũ wetĩkirie mũthuri ũcio nĩahonire internal bleeding, tondũ na kamwaki kĩhe gatuĩkĩte mũtwe gatatagia thakame hakiri-inĩ, na gwatuĩkaga gĩthemba kĩu andũ matiũkĩraga kana mũndũ atuĩkaga ngambiji. Tũrĩtwo rĩu ndangĩhona no atuĩkire kĩmera kwĩ Ngai ũthambagia thakame ĩyo hakiri-inĩ, kwĩ Ngai ũtumaga mĩkiha ĩyo. Ona wĩna mũrwaru hau wĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai ũngĩkũhoneria mũthuri, kwĩ Ngai ũngĩkũhoneria mũtumia. Ona inyuĩ atumia mũndũ meire message mũrĩ itanda-inĩ, tikai kwĩ Ngai ũkũmwarahũra. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na nĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Nĩ karũgano karaihu gagĩthire ũguo gagĩthiĩ ũguo, ũhiki ũgĩkwo na ndegũka, akĩnjĩra kũndũ gũkũ gũtirĩ na Ngai, haha ndinona ũtheri wa Ngai. Na akĩnjĩra no menye niĩ ndĩrahonokire o rĩu, we tũrĩte kiugo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩreka ũhotani woneke. Kanitha hĩndĩ ĩyo ndarũgamio, Sunday ĩyo ndarũgamirio, hwaĩ-inĩ icio nĩ mokĩte na ndarama atĩ maibadha nĩ arakuire na gũkaihũrio kũu guothe. Ngĩinũka kuma gĩcagi twatũnganĩra chairman wa kanitha, akĩnjĩra ndũgakĩmake mũrũ wa ithe witũ no korwo nĩ ũrarũgamirio kanitha-rĩ ta pastor-rĩ, na gĩkorwo nĩ ũraingatirwo-rĩ, no tũgũcakaya hamwe nawe ta andũ a itũũra, no ũmenye tũtigũcakaya nawe ta pastor witũ, tũgũcakaya nawe rĩu ta mũthuri kana ta mũndũ ũrenda ũteithio, nĩ ũtwĩnyihĩrie tũgũthikĩre thoguo. Amena ndarama na magatwara bomu. Kũndũ kũmwe tũgeraga-rĩ, tũgeraga nĩkĩ? Ariũ na ithe witũ. Niĩ ndigwĩte mũndũ ũngĩ ũkuithĩtio, ndambire kũigua na maibadha. Na ũratũngana andũ a kanitha magakwĩra pole, ũkarũri pole nĩciake. Matiũĩ baba na nĩ arainũkire, nĩwe ngũtwarĩire indo mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana ũrĩa wakuithĩrio mũndũ waku kana we ũgakuithio. Andũ gũkuithio maũndũ mangĩ-rĩ, kanitha nĩ ya kũingata, andũ anyu matirakwenda, wĩna ũthoni, baba wanyu ũrĩa ũrakũnyita mbaru nĩ agũtwara, na honarĩ akwĩra hau hatirĩ ũtheri. Na ndahithaga, aragia direct.
ai baba ndageraga ati kuria na ndawe thimo cia gikuyu ati arie na thimo ni waigua guku gutire na Ngai na haha atiri utheri ndatindaga akigera uguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ari na ithe witũ Ngai nĩ aragia. Ta ikara thĩ wĩyũrie Ngai aroiga wĩ mũgima nĩkĩ. Na wĩ mũgima rĩ, ndũgĩtige maũndũ ma wana. Wĩ mũgima rĩ, ndũgĩtige gũikia ngundi rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũgima rĩ, ndũgĩtungate Ngai na ũgima ũyũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ta reke ndĩmwĩre mũtikorwo nĩ hinya na mũtikanamake. Na tũtikũgũagũa wĩra-inĩ wa Ngai. Tũtikũgũagũa. Ta rĩu kũrĩ andũ megũtũmĩtwo ũmũthĩ makahũra thimũ, no kaigua mũndũ ũcio na ndararĩ na mwerekera, ndaramenya wega. Kahũra thimũ akanjũria atĩ wĩ mwega? Ĩĩ. Thikũ ici rĩ, my connect ndĩranyita. Ũkona ĩyo kĩrĩ ndaimono. My connect rĩ, ndĩranyita. Kang'ania wa ng'ania thire kũ? Kamera nĩ kũnyita ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ndũkanakenerere mbara. Ndũkanakenerere ũru. Menyerera nginya ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Thimũ ci haha, ona ingĩ nĩ message, niĩ njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Na ũndũ ũrĩa ũtegũthira, na ũndũ ũrĩa ũtekũnjanora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana twĩ naruo, ta rora rwĩmbo rũu mũthoni kana rwĩ hau. Nyambe ndendikĩtĩre andũ a rwĩmbo rwa wĩtĩkio. Tondũ mwĩrirwo mũrĩ agima, na andũ agima nĩo mahotanaga, ona magerio nĩ mahotanaga. Ta rwĩkĩre tũrũigue. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu
maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa rĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
maugana ma muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ikiurio thakame ya mundu ucio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nitumahiga tuguthirite nituthiraga tumahiga tutu nituthia tugathira no Ngai akĩrĩ o mwega na ngwĩciria nĩ mũrakĩnjigua oro wega na mũrĩ ona hinya wa Ngai na mũrĩ ona thayũ wa Ngai. Haleluya. Rĩu rĩu ngwendaga rũmũkinyĩrĩre wega mũgĩe na hinya na mũmĩrĩrie ngoro. Gũtirĩ hĩndĩ tũgũtithia angĩkorwo nĩ twerwo tũrĩ andũ agima, gũtirĩ hĩndĩ tũgũtigithia kana tũcoke na thutha. Tũgũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai witũ. Ũguo nĩ wega kũmenya tũrĩ andũ agima wĩra-inĩ wa Ngai na tũtirĩ andũ a gũthũkio meciria kana gũthũkio ngoro nĩ mũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe twaria, ona nĩ wega nĩ tondũ wa testimony ĩyo, na nĩ njũĩ nĩ ĩkagĩra andũ aingĩ hinya tondũ tũrĩ mbere gũkĩaria ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngakiuga nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12, na nĩho ndĩrenda tũthome nawe na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ. Nĩ waigua? Ndũmĩrĩri ya Jehova
ĩgĩũka hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo nĩ kuga ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩrĩra mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Nĩkĩ araheana ũhoro arĩ we, tondũ nĩwe wakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, erwo atĩrĩrĩ, haha ũnyite mũno, na nĩ ndũmĩrĩri ya mũkinyĩrĩra hingo ya kerĩ kana hĩndĩ ĩngĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ũtũũranagia na andũ a kĩruka kĩremu, arĩa mena maitho ma kuona no mationaga, na mena matũ ma kũigua no matiiguaga, nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩremu. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩra-inĩ ya kerĩ, ĩrĩa yakinyĩrĩire ndungata ya Ngai Ezekieli, akĩrwo na agĩathwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya kerĩ, akĩrutwo na agĩtarwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya kerĩ. Ndũmĩrĩri ĩno yacoka hĩndĩ ĩngĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩkĩrwo matũ-inĩ ma Ezekieli, akĩrwo, mũrũ wa mũndũ, ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ, ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩiganĩrĩri genyo. Mũrũ wa mũndũ, ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩa mawaganu ma ũmaraya na ũtharia na ũici. Mũrũ wa mũndũ, ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩa ũici na ũtunyani. Ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu kĩa ũhinga. Mũrũ wa mũndũ, ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ ahinga mũno, andũ atunyani mũno, andũ marĩ ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, andũ marĩ ũiru na iheo ciakwa na cio ciongĩ, andũ marĩ ũiru na ũhinga mũingĩ, no tungata ũcio tungatagĩra Ngai. Mũrũ wa mũndũ, ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩyendete, kĩruka kĩoĩ nokĩo kĩngĩtungata Ngai na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kĩruka kĩoĩ nokĩo kĩngĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Kĩruka kĩoĩ nokĩo kĩngĩaria na nokĩo kĩngĩarĩrio na nokĩo kĩngĩrota. Ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, mena kĩruka kĩna mawathe maingĩ mũno, kĩruka kĩna ũrũrũ mũingĩ mũno, kĩruka kĩna ũhinga mũingĩ mũno na kĩnyararo kĩingĩ mũno. Ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Nĩ mũndũ wa Ngai warĩrio nĩ Ngai. Nĩ mũndũ wa Ngai waigua mũgambo wa Ngai. Na nĩ ndũmĩrĩri ya ihinda rĩa kerĩ. Ndũmĩrĩri ya ihinda rĩa kerĩ. Ũguo nĩ kuga Ngai nĩ arĩ na bata nawe. Nĩ akwarĩirie rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ona rĩa gatatũ Ngai ũyũ no egũkwarĩria. Tondũ nĩ Ngai. Ũtũũranagia na andũ a kĩruka kĩremu. Andũ mena maitho ma kuona no mationaga. Mationaga mwĩto wa wĩra wa Ngai. Nĩo meyonaga na makona o nĩo magĩrĩire. Nĩo meyonaga na makona o nĩ wete na nĩ waitĩrĩria maguta. Na nĩo mangĩamũra ũtukũ na mehe mataitũ ũtukũ. Tondũ ũtũũranagia na andũ a kĩruka kĩremu. Andũ matangĩteithũrĩka na andũ etĩi nĩo ũtũũranagia nao, we mũrũ wa mũndũ. Na matitaũkĩkaga, mahana mũndũ ũrĩa wetagwo Theuda waririe ũhoro wake.
ni Afarisai na andĩki marũa na Asadukai maririe makiuga ũndũ ũyũ angĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai ndũngĩthira, no akorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũrĩthira. Magĩtarĩria makiuga nĩ kwarĩ andũ angĩ mokĩte mbere ya andũ meĩtaga Theuda. Kiugo kĩa Ngai kiuga meyonaga kũrĩ marĩ andũ ma nginya nĩ megũthaga gĩthũri, tondũ nĩ mahotaga gũcokanĩria andũ 40 na andũ 20 na andũ 60. No ũndũ ũcio tondũ ndũimanĩte na kũrĩ Ngai nĩ wathirire. Rĩrĩa tũmwo Mwathani witũ Jesu Kristo magereirio ruo-inĩ na gũtuĩka nĩ megũcirithio nĩ kĩama gĩa athuri, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ warĩ ho watho wetagwo Gamalieli akĩaria ciugo, ũndũ angĩkorwo umanĩte na kũrĩ Ngai ndwĩthira, no akorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũrĩthira. Andũ matũranagia na andũ a iruka iremu. Andũ matũranagia na andũ a kĩruka kĩremu. Andũ mena maitho ma kuona no mationaga. Kĩrĩndĩ gĩtingĩona maũndũ marĩa andũ marekanio, tondũ maitho mao nĩ mahinge. Nĩ kũrĩ andũ manekanio maũndũ me magigi ngaigua ruo mũno. Kũrĩ andũ mananyararwo, ona mawĩra-inĩ makaigagĩrwo nĩo maninaga omo, nĩo maninaga thabuni, nĩo maninaga cukari. No kũrĩ andũ matonaga. Nĩ mũkũhingũka maitho kĩrĩndĩ kĩa Mwathani. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mũkũhingũka maitho. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ mũkũhingũka maitho. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcokia ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu, arĩa mena maitho ma kuona no mationaga. Nũ wetereirie akuonere maũndũ moru? Nũ wetereirie akuonere maũndũ marĩa mega? Nũ wetereirie akuonere maũndũ marĩa makuohaga? Nũ wĩna maitho maku akuonere maũndũ marĩa megũkuohora? Nũ ũgũkuĩire matũ akũiguĩre maũndũ marĩa mega? Nũ wĩna matũ maku akũiguĩre maũndũ marĩa moru? Nĩkĩ kĩratũma wage kũigua maũndũ marĩa moimanĩte na kũrĩ Ngai? Nĩkĩ kĩratũma ũtũranie na kĩruka gĩkĩ kĩremu? Inyuĩ kĩrĩndĩ kĩa Mwathani kaĩ mũrogetwo nũ? Paulo akĩorota kanitha wa Galatia. Kĩmũri inyuĩ Galatia ya ritu kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ mwĩna ũira na inyuĩ muonire Mwathani akĩambwo mũtharaba igũrũ. Githĩ to inyuĩ mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ, kaĩ mũrogetwo nũ? Githĩ ti gũtũrania na kĩruka gĩkĩ kĩremu ũkaga gũtaũkwo nĩ rĩonete yo? Githĩ ti gũikarania na kĩruka gĩkĩ kĩremu ũgate thaha wa Roho Mũtheru, ũgate njĩra ya kiugo, wĩhokeku ũkaga, thayũ ũkaga, hinya ũkaga wa gũtungata Ngai? Tondũ andũ arĩa wĩ thĩinĩ wao na arĩa umagaraga nao na arĩa tũranĩtie nao no marĩtie ũhoro wao nĩ Akorinitho wa mbere 6. Atĩ ndikwenda mwĩohanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao.
Andũ nĩ maremirwo nĩ gwĩtigithũkania na andũ arĩa aganu. Andũ nĩ maremirwo nĩ kwĩyohorania na andũ arĩa aganu. Andũ nĩ maremirwo nĩ kwĩyohorania na andũ arĩa marĩ ũhinga. Andũ nĩ maremirwo nĩ kwĩyohorania nao. Ũkamenya gũtũrania na kĩruka kĩa ũhinga. Namo maandĩko magagũkoma magakwĩra ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Na kiugo kĩa Ngai gakũria kaĩ ũrogetwo no. Bwana asifiwe sana. Kuma rĩu thutha ũyũ nĩ ndĩtigĩrĩte athuri arĩa marũmagĩra makanitha marĩa matongoragio nĩ atumia. Athuri agima. Nĩ ndĩmetigĩrĩte mũno. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arohotanĩra andũ ake. Ezekieli akĩrwo atũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Akĩrwo atũranĩtie na andũ mena maitho ma kuona na matirona. Akĩrwo atũranĩtie na andũ mena matũ ma kũigua na matiraigua. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai nĩ arĩ hinya. Na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Gũcokera raini ya mbere na ya kerĩ. Raini ya gatatũ nĩ tũgathoma rũciũ. Atĩ ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu, arĩa mena maitho ma kuona no mationaga, na mena matũ ma kũigua no matiguaga, nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩremu. Mũrũ wa mũndũ, nĩ waigua ũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu. Nĩ waigua ndũmĩrĩri ya Jehova ũrĩa ĩrakwĩra. Gĩthirĩ nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tondũ ngĩthoma kiugo gĩkĩ ona niĩ ngoragwo ngĩthomera. Gĩkĩrutanwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ona niĩ ngoragwo ngĩrutwo. Gĩgĩgũteithia gĩkoragwo na niĩ kĩambĩte kũndeithia na gĩkandeithia mũno. Gĩgĩkũrathima gĩkoragwo kĩndathimĩte mũno. Tondũ nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu. Arĩa mena maitho ma kuona, toya maitho ma kĩmwĩrĩ, ũcoke woye maitho ma kĩroho. Gũtirĩ maitho maku marona. Wĩ mũthuri halisi, mũthuri mũgima. Nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenyera mũno, no ũhoro nĩ tũkawaria rũciũ. Nĩ ngarĩria athuri arĩa othe me igongona-inĩ cia atumia arĩa matete arũme na arĩa matete atumia, na atumia arĩa othe me igongona-inĩ cia athuri arĩa matete atumia. No athuri kaingĩ nĩ gũteo mateagwo, na hau nĩ ndĩramenya nĩ mũgeterera mũno. Ngũthomithia biũ. Nĩ ndikĩrwo ndĩrenda kiumanĩte na thĩ ĩno. Ndĩna igai rĩa muoyo. Ndĩna igai rĩa bata. Bwana asifiwe sana. Na tũmenye mũthĩnjĩri Ngai nũ, na Ezekieli arĩ ũ.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na igua ngĩkwĩra gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio kamenya nĩguo ũkani tũcire twenyũre ngoro. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2 na twathoma raini ya mbere na ya kerĩ. Na nĩ twaigua nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra mũrũ wa mũndũ akĩrwo rĩerirwo. Nĩ tũkũigua rĩerirwo na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference cigana ũna. Tũtigũkinyio haha tu na tũtigũthiĩ na haha tu, 2 tu kana 3 kana 1 tu ĩrĩa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũhĩge na tũnyite, tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ngai witũ nĩ Ngai. Rekei tũhoe. We mũheani wa ũhoro na mũheani wa ũũgĩ, mũheani wa Roho Mũtheru, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũheani kĩrĩra wa kũgegania, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ndacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia, igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia, athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mehokete Ngai na maiguĩte mũgambo wa Ngai. Nĩ tũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu kĩa arĩithi a atumia, kĩa arĩithi a athuri. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũngĩtũkinyĩrĩra. He roho wa ũgĩngĩaria kiugo gĩkĩ na ũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka wega. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna maruta maku, reke tũhoe. Ngai arĩa wĩhokagĩra kũruta maciaro ma mbere nĩ marutaga, arĩa wĩhokagĩra kũruta icunjĩ cia 10 nĩ marutaga, arĩa wĩhokagĩra kũruta mĩhothi ya kwĩyendera na magongona ma ngatho no marutaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona arĩa ũkwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ aku wĩgocithie nao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai amũtũrie na amũtungate maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkuonana mathaa ma gũgĩkĩa thaa 11:30, thaa 11 nginya thaa 1. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na nyĩmbo icio muonaga ngĩina ciainĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Archbishop John Wambua mena mũtumia wake the late Milka Muthoni, na nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩwe gũkorwo ngĩina nyĩmbo ciake. Ti atĩ ndĩcinĩte o ũguo, tondũ nĩ andũ maciandĩkĩte na magĩciĩkĩra ibuku-inĩ, na rũgano rũu no tũrĩkĩaria. Bwana asifiwe sana. Ũguo wona ngĩrũina na rũkainwo haha nĩ ngoragwo njĩtĩkĩrĩtio nĩ mwene nyĩmbo icio. Ndigeraga cocoro tondũ ndingĩenda gũturithia athuri acio ngoro kana atumia acio ngoro, tondũ no wĩra marutĩte. Ndikwenda kũgaya kĩrumi gĩa kĩroho. Nyĩmbo icio ciothe wonaga cia kĩroho nĩ andũ mainĩte, cikĩiywo igĩkĩrwo ibuku-inĩ na ikĩambĩrĩria gũkĩendio. Rũtietungĩte rũkeĩkĩra rwĩmbo-inĩ rwa kĩroho, no mũndũ warũtungĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwenda twĩkĩrwo rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ: gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyure ngoro, nĩ ũndũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba. One tũthiĩ ũguo.
ithurana gokinya muthia turage mwihoke kukinya muthia no muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruthi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waigoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku kimera no hari matwiro maria matwitwo cirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7 mundu o mundu nieke ota uria acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokũrathima.